Suzuki kwa nyoka. Kiude kiama giaku. Kiama kiara kuria ndabaru. Ndabaru. Ndabaru iko. Yene ajo. Akuria kwa ndabaru Biston. Ewe. Ngeta ogotondo ajeria kiama kiuri. Ne generation no. Ajeria akiori. Maeki ajia ri. Otie gari ari ndengeri ta Suzuki. Kire gya tende. Suzuki ya feti daliri. Niyo yona kai gari very progressive. Neke tuweka muoroto wage tongoria Gya ama. Ewo no mo de matire mai twana na mahinda gucenjia kiama ritwa gitagwo Suzuki ke. Suzuki kwa nyoka. Na niliatumia. Basi memuga Suzuki kwa nyoka. Basi okerio rege makuga Suzuki kwenyera. Ona matikio ni mokiria eskudo nake. Mesini mama leo hari Suzuki ile kora goreu. Rogo ine yao. Kana gakuya ko kana kai kena kinyatha. Aveti nale. Eure. Ni micro to mengu but what have you. Kiama gekudi. Yes. Na ndege to ekirio gyo na gekudi gikareta generation itaigiriri. Nikiri me watho nake. Na mitaratara. Yes. But that legacy is being threatened as we speak. By who? By some of the membership of Suzuki Kwenyera. Because of why? Because apparently there is something they are arranging could be economic sabotage. No renda kumanina. Isi baraki atiriri. Zago ikaranga maruga atiriri. Ni mekire maundu hakuwe mothe mare makorie predecessors zao magika. Magema makiguranira indo. Utie mundu tari indo. Magikana shopping. Utie mundu tari shopping. Makiguranira mashuka. Na duve. Na muto. Na mundu piro igire. Utie mundu tari. Mara no horo wa kuhoronagia mbeca ri and moving around in circles like a spiral ri magie no do progressive undu gikia na kindu gito economic viability. Yes. Na mutumia mwe hau ri mumembari ayendekithia idea na akoretwo enderio ni muruwe uria mangithondeka mbeca ciao arakio tondu muruwe ri endagia indo cia muthiki guku tauni ri ino ya Nairobi. Yes. Ana Nyaikuru akoro thuri. Yes. Arakiwe mundu ucio ri no amateithie mbeca iria mena cio haria muhuhio ri maci invest in sound. Yes. Oh, ino ya public address. Yes. Tondu ku Biston ri Yoro Biston ri sound ti nyingi. Yes. Ona madipenda na ino ya moro wa upe. Yes. Na yumo kuraihu marake igwa na marero atiriri mangigura budget yao no igane no undu kuri speaker cietagwo full range, mid range na bass na line arrays kire waroki ngao. Isi yori yugocoka mondo line array tiasta line array ona nginya mobulse wakima winari chikwena no makijo kangese to makinya. Yes. Matigeki nyeria full range na matigegura bass marauga no mabe majina a basic package in a mid range ezo speaker to koragwo twi tegetwo tuna na maheo amplifier au thiruke to speaker to yo ne ampu emwe na powered mix na wireless yake cia thibika ici na microphone igiri. Yes. Kuicha maneno na maneno package ye hano ogwori no eheage gikundi giki gia Suzuki gutengera ngoi kumyo igongona. Na ni wakiona no mbia njega we neza gukira kuheana birika na thamos na gutwira mukometie mbeca bengi. Yes.
na indo iragetumanwo cigotumanwo o ku muru wa mumemba uyu mateithie wega na indo ikinye na ciombuo moko nigetha ikirekererio ki ciambĩrĩrie wĩra ndio na magakiona kuria marerutaga ka generator muire mathukume mageki generator yao na nĩikoretwo igĩthianga wĩra tondũ na ciracokire ihokĩrwo rĩrĩ o mumemba ũyũ mũrũwe wamenderia indo rĩ muthuri wa kũu nake rĩ nĩarĩ responsibility ya kuohaga horn speaker kanitha na keyboard aragwake ũguo nĩ moyaine na imero arakĩrwo rĩu we rĩ ithe wa Waringa rĩ we nĩwe ũrĩtũroragĩra indo ici cia gĩkundi ũgatigĩrĩra nĩ ciacoka wega thutha wa kũruta wĩra ũrĩa ciathĩirwo na ciagĩtĩrwo wĩra ũgathiĩ nacio nĩwe operator na rĩu rĩ nĩgĩa na hazard ya kĩrĩa ya transport tondũ you see okorwo kwĩna igongona rĩa thaa 4 rĩ no mũhaka ithe wa Waringa aume gwake 5 karakua na ng'ong'o akuaga na ng'unda na nĩ mbũranĩtwo haha Suzuki Sounds kwenyera neka ũguo tondũ ndangĩenda kũimagine mbeca icio cia transport no ciũre ithiĩ kwĩ nduthi ndakũrĩhĩra nduthi atumia nĩmaretio kũmwĩra atĩrĩrĩ ithe wa Waringa nĩ ngwĩciria hihi nĩ ũrĩrekagĩra indo ici igathiĩ na nduthi andũ iria ciacererwo kana wĩra ũkĩbacana nĩ harĩ no kuga tũrauga atikiri no hihi nĩ tũmũkanogia rĩ mũtirekenie ndĩmũbangagĩre nyea na Joeli mũcembe gũkũ nĩniĩ mũbangi wa magongona na woka na sound na rĩu rĩ nĩaragĩire na hitirabu kidogo ĩrahingũra kĩndũ gĩtagwo Pandora's box ahena scandal you see kũraurĩte maretwo igongona kwĩna ageni maroka mũhĩrĩga ũmwe kũu kũngĩracia arakĩheo wĩra ũraheo kĩ Suzuki Suzuki Sounds Suzuki Empire ithe wa Waringa rĩ tiwe rĩu Elibo Sound tiwe rĩu Mix Master nĩwe mũciohi nĩwe B Sound arakĩroka rũcinĩ kurĩte indo nĩarĩkĩ na ironi ahumbĩraga ta hema itikaurĩrwo mena bunda yake hua mathiĩte rĩ magĩkinya kũu marathiĩ rĩ he karĩma gakoragwo keho very steep maracemania na rori ya mbaũ na nĩ rori ya mbaũ nĩ kwambata ĩrambata nao nĩ kũharũrũka mena ng'unda yake yaũra pararire ĩmwe rĩ ng'unda ĩrarũgire mũkĩra wa bara ĩraingĩra handũ heo harahaga maĩ wega na rigicũ hamwe na ithe wa Waringa puchu maĩ-inĩ na rori ĩrathiĩ ithe wa Waringa agĩkorwo na ũteithio wa gũkĩria ng'unda na rigicũ rĩ maceci damage rĩ marona he speaker ĩmwe ona ĩtaroneka nĩ yacoberera nĩ yohokire na yathiĩ na maĩ maũndũ kũu mixer nayo rĩ ĩhana tarĩ drainage enyuĩte maĩ ĩrainamio mambia investment generator nene ĩtukanirie ũiro na maĩ na generator nĩ ene ĩtigo kĩhũrwo kĩambo kũrĩa gũthiagwo wĩra kwĩrwo ũndũ ũcio nĩ ũkũrema gũcoka kũhũrwo rĩu head office ya Suzuki Sounds kũribota mutino ũcio kũripoti the incidents
Rĩu thutha wa kamĩtĩ nene ya investment cia Suzuki kwenyerarĩ executive yaikara thĩ rĩ nĩ ĩraugire ithe wa Waringa arĩhio indo icio tondũ anerwo ti rĩmwe kana merĩ acenjie mode of transport Ithe ũkuo nĩ bunda. Yes. Rĩu arakĩrwo nĩ ekũrĩha ciringi 60,000 na inyanya. Yes. No ithe wa Waringa ehetete karothua ona ndururu ndilandĩha kũrĩa mũkũhira mohire niĩ na niĩ ng'unda mũtino rĩ nĩ nĩndatwarire rigico maĩ-inĩ kana nĩ mũgũrũki ũcio wa rori Ũhahũra bunda. atumia reke maimbĩrĩrie ũhoro ona nĩtũrĩkĩtie kũmenya wega indo citũ rĩ na ciamũrirwo wega nĩ kanoni rĩ ciũraga nginya ndaci gũkũ maũndũ mau nĩmo maracũngĩria mĩtino ĩrĩkũ Mĩtino ta ĩno. indo tũtiagũthiĩ ihũrage ndũmbũrũ na mayoyo na yoriori Nginya yoriori. nĩ ciathĩirwo nyĩmbo iria ciĩhũraga no ithe wa Waringa mwĩna bamĩrĩ yanyu nĩ mwĩgwatĩire indo cia Suzuki mũgĩcitua cianyu mwĩtongie nacio ti riboti ĩmwe twĩ nayo atĩ nĩ muonagia wĩra makĩria ma 10,000 ici ingĩ mũgekĩra mondo Ici cia igũrũ rĩ. cia igũrũ mũkagayana na ciana ciaku na mũtumia nĩ ũndũ ũcio indo icio nĩ ũgũtũrĩha Tondũ irathũkĩire moko-inĩ maku. kĩoneki gĩa Suzuki gĩtigũkobana nawe Ngiona mbere mũtumia with ndũrũ membership yake. indo ici twagũra mũciĩ ũmwe ona atumia nĩ ta twakorogeirwo tũgũre mũciĩ ũmwe twandĩkane o kuo tũciĩhokere o kũrĩa tũgũrire tũraigwo nĩ bamĩrĩ ĩnyitanĩire gũkobobania Suzuki Kuma ithe nyina na mwana. Suzuki Investment yao in jeopardy. it's in jeopardy actually even their legacy nĩkĩrorete kuonyũka kĩama gĩa Suzuki kwenyera Nĩ gĩkwenyera. na investment ya Suzuki Sounds rĩ Ĩna inyanya na bote tu.